Aikari a itura ria Ndiara gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti ya Murang'a ni makenereire waki wa bara iria yumite Ndiara igatuikania Kiria-ini nginyagia Kanduhi, makiuga kuma bururi ugie wiyathi barabara ino ikoretwo ikihuthirwo ni ateti kwimathira kura. Ndiakorete rami kenjuge ni tukoretwo tukigiyeka muno mithiire-ini ya bara, tukoretwo tukiumira na nduthi ringi gukoira bara ni hitanire no ni turona bara ni kwagira. Waki wa barabara ino ya mutamburuko wa kilomita 14 maugite ugukorwo ri na umithio munene makiria kuri aikari, kuona ni marihotaga kuumiria magetha ma migunda yao, na oho aria mamaguragira matunda ni mekumathondekera thogora amu miumiririe ni kuhutha. Wega ni undu wa uguo maratucoya matuthondekera bara to ni kurehe maendeleo guku. Guku turi arimi kwina andu a iria, a kahua, a macani, koguo migunda itu ndikoi miuru muno. Koguo ni turerahira guthondekerwo bara gwikirwo rami na muno makiria kwaramirio rami yekirwo ni maendeleo maingi na ngari ni cingihaga bara. Twina ciana nini irathie cukuru nuone tugukenera muno tondu he gukorwo na rami mwena uyu hena footpath, koguo gutie handu mwana wakwa interact na ngari bara. Ona magikunguira waki uyu aingi ao matigitwo magitara hathara ya kumomorerwo ngiri ciao ni mwene kandarathi uria urakinyaniria tabarira ino. Tukienda gikorwo na uigiririki mwega wa guthondeka bara na guthondeka bara ti uru tondu ni urakiona uria guku agithondekete guku aingirite gwitu biu. Koguo no tukenerera na turie contractor uria wi haha ri tagakihane ta contractor ucio arari hau mbere, no ni ndirona ena difference tondu ni ngoretwo ndi kundu guku ngono ye serious tondu araruta wira wake ngina Sunday. Aikari aya maugite hari bata mwene kandarathi kumekirira karabati na mitaro ya guthereria kiguo, amwaga gwika uu nyumba ciao cia gukamomorwo ni mai wona kwaura. Matige gutuhurira ngiri muno gate citu nigetha ona gwagia undu ungiri taru mbura ngiura gutige guthuka bara muno tukahotaga guthio tugithondekagirwo. Nyende guthaitha andu a guku gwitu aria matahotete kweheria indo iria citagirwo no gukorwo cie barabara-ini kana kuria kumakitwo kuria gwikiritwo pegs, ni wega mundu eherie nigetha ndakae kuhingiriria waki wa barabara. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.